Gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ famĩlĩ ĩno ndĩkoretwo na thayũ thutha wa mwana wao kũnyitwo mĩgwate agĩthiĩ cukuru. Tũtirarĩaga, tũtirakomaga, tũratũraga tũkĩhoya ũtukũ na mũthenya mwana ũcio onekane. Birigiceni nĩ ĩrambĩkĩtwo ya gwethana na arĩa manyitire mwana ũcio mĩgwate, na mũtungatĩri ũyũ aranyitirwo thutha wa gũtũmĩrwo mbeca iria metagia nĩguo marekie mwana. Ambire gũtũma mbeca cia mbere, makĩnina thikũ igĩrĩ magĩcokia. Makiuga icio ti mbeca. Ngĩtũma cia kerĩ, icio nĩcio manjĩrire ndĩmatũmĩre 200 cia mwana nĩguo ndeke atĩa? Mamũgũrĩre iria. Hĩndĩ ya mũngũrũri ũyũ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũreganĩte na ũhoro wa gũkuruhanio na njama ĩyo nĩ ararathirwo na ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Thĩka. Maabithaa a ũgitĩri maugĩte nĩ marathiĩ na mbere na gũcarania na andũ angĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ. Na waeka tu ona lati, sababu tuko macho zaidi, wasifikirie we are not alert. Mũtungatĩri ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.